eh citagwo ndũngĩthi ici cia ũmũthĩ. Idi Mubarak harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũmũthĩ mũkũgeithio nĩ my mom. Yes, arĩa nĩo matwĩragĩra me kũrĩa diaspora, arĩa ũiguaga magũraga mĩgũnda ĩrĩa nyendagia, angĩ me Southern Sudan, angĩ me Tanzania, angĩ me Uganda, angĩ me Zimbabwe, angĩ me Germany, Italy, Casablanca, angĩ me kũrĩa Morocco. Yes, so rĩa mũgeithio nĩ my mom ako hapa. Yes, ucio nĩwe my mom ndĩ gĩcagi by the way. Nĩ andũ meciragia atĩ tondũ nĩ njakagĩra andũ kũrĩa nyũmba cia mahiga atĩ gwitũ njakĩte ya ihiga. Kuu katarĩ call ũngĩtwo ũrute wĩra fulani rĩ, to nginya ũkorwo atĩ gwakwa nyumũkĩte ya ihiga. Aca nĩ koguo ũyũ nĩwe my mom, na no nĩ tũhanaine ũngĩtũrora wega. Nĩ makũiguaga no matirĩ makuona, na nĩ mendaga nĩ mamicaga gũkuona. Rĩu koguo nĩ mwakĩona ũcio nĩwe my mom. Na gũkũ nĩkuo gĩcagi nĩkuo ndoimire. Nona kanyũmba no ka mbaũ, kariko ka mabati. Ti atĩ no andũ mahota gwĩciria ngoragwo njakĩte nyũmba ĩhana kĩrĩa gĩcagi. Rĩu koguo ũyũ nĩwe my mom, ndimũtengũraga, na nĩwe wamũheire niĩ nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa tũrutaga Nairobi, na onake nĩ mũheani o ũguo. Ekaga ũguo rĩmwe nĩ mwathiaga mũkona nĩ aheanire mũno, gaturwo kaigua atĩrĩrĩ tũtiamenyaga atĩ ona ithuĩ no tũgakinya hau. Rĩu koguo ndũkĩmageithie. Ndamũgeithia inyuothe. Niĩ nĩ mami wa Barothi, njikaraga gũkũ. Rĩu ngacoka agoka na kũu Nairobi, nĩwe mũteithanagia nake. Yes. Ti mwaria mũno, ona ndigagwo ndatũkirie ũũ. Rĩu ũcio nĩwe ngũkĩte kũmũcerera ũmũthĩ, ngĩmũrehagĩra gacukari, kamũtu. Ndũĩ no wega ũgagĩikara ningĩ ũgĩkĩguthũkaga gĩcagi. Nĩ ndĩ gwitũ by the way. Andũ aingĩ matimenyaga atĩ nĩ ndĩ gwitũ. Moigaga ndũraga Nairobi, monaga ngĩhiũka Nairobi, ngathiĩ Nyandarua, ngathiĩ Nyĩrĩ, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ, Kaharo kana Gĩtitũ. Na ũngĩũka Gĩtitũ ũrĩrie kwamba rĩa Iregi. Bas, kũu nĩkuo gwitũ. Nake my mom agĩkoragwo ti mwaria mũno, ona my dad ndigũcio nake nĩ mwaria. Rĩu ona kaba we my dad ndiĩ kana no arie ciugo igĩrĩ. Oni hĩndĩ twarĩ nyahuru ndetĩkĩrire kwaria. Rĩu koguo ũcio nĩwe my mom, kũrĩa arĩa mothe matindaga makĩũria my mom, nĩwe ũcio. Na nyone haha no ageithio nĩ Felicia Hutchinson, ageithio nĩ Elizabeth Wairimũ, no ageithio nĩ Nyambuneli, no ageithio nĩ Rose Hassan, no ageithio nĩ haya, no ari kama-inĩ wa Maryland ũrĩa wa rũgamĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa twathiaga na kũrĩa Coptic, aiga nĩ egũikiria 5,000 ũgũre cukari. Ega nĩ gĩkiria 5,000 ũgũre cukari. Na tũrarĩ na gũkũ kwao Mathioya mũthenya wa ira, nĩ athiĩte kũng'etia aciari ake. Matwarĩra o kanyamũ. Na no tũgĩũka nao mũthenya ũngĩ, nĩ tũgũka nao gũkũ. Ĩni ageithio nĩ Betty Charles, na ageithio nĩ Steven, na ageithio nĩ Liz Ndong'u, na ageithio nĩ Gretto Beautiful Girl, na ageithio thengi mũno Mr. Peter Maina wa Maryland. Na nĩ mũthuri mũheani, mũthuri mũheana nake nĩ mũthuri Ngai arathimĩte, no ona ira no arakĩrekeirio kĩrathimo nĩ aciari ake. Ũkĩrathimwo mũno Mr. Maina nĩ ũndũ wa ciĩko icio njega. LW nĩ akũgeithia, mũndũ ũngĩ wa kũgeithia gũkũ nĩ Margaret Magi, Maureen Wanjiru nĩ akũgeithia, Ankoske nĩ akũgeithia. Ona ndikana ũririkane Mr. Maina, ũmũririkane ũcio wa Maryland. Ndakĩriganĩrwo ũririkane ũrĩa ahanaga. Good, rĩrĩa ũgũka Nairobi nĩ tũgũthiĩ kũmũcerera. Nageithio nĩ Regina David, no ageithio nĩ Rose Mwehaki, Florence Kagiri nĩ akũgeithia. No ageithio nĩ Joe Wanjiru, no ageithio nĩ Grace Njeri,
Andũ othe nĩ makwendete ndĩmeraga nĩ tũrĩũka gũkũgeithia tondũ nĩ ndĩmeraga nĩ ndĩkĩrĩ aciari na mehithĩte na haha rĩu ona ngĩũka kũmang'etia kaingĩ ndimeraga no rĩu ũmũthĩ ndoiga reke nyingĩre live andũ makĩone my mamu makĩmenye harĩa ũtugi woimire. Rĩu koguo mũkĩgeithĩke mũno makĩria ndoka gũcera briefly tondũ nĩ thigũkũ ngĩmũrehagĩra kamũtu na gacukari na no akĩona ti mũkũrũ rĩu ndĩaciana hĩndĩ na mĩaka 20 kĩndũ ũguo nĩ mĩaka 20 kĩndũ kuma woka gũkũ othate kĩndũ okay wakĩona rĩu no kahana kairĩtu we ndũngĩkũra rĩo rĩo ka mbembe ici ciahandwo nĩ cia kũhanda aya okay even after rĩgeithĩka mũno makĩria she looks healthy and peaceful Lucy vibes thank you ninaenda job nimetuma ya sukari na bai nimeenda job bai he watuma cia sukari na nĩ athiĩ wĩra nĩ ngũrora thimũ-inĩ ndaigua kanyamũ kaingĩra netwo Liz Hams rĩu kaiwe wahota ũmũthĩ kũrara ona tita sukari ũmũthĩ anga nĩ he handũ gwetha ha kũiga indo aya Baruthi bona uci we nĩ tũkwaria Maureen jetha imo ndirĩ mũingĩri wa imo mũno na messenger no nĩ ngũgũcaria ona ndirĩ mũico kũingĩra imo kwa rĩrĩ so thank you mũno Liz Hams na thank you mũno Mr. Maina wa Maryland asante sana Waire Jackson ndakuona nĩ mwahanana mũno mũgeithie thank you jina David gato ina meka 22 aya hi Baruthi is she your mom yes she's my mom na unaona nimezeeka nimemwacha tu akuwa mdogo no nitajugusha official thank you na mũndũ ngĩndona gũkũ nĩ Steve Kĩoi nĩ arutia kwa wĩra nĩ amwarutia kwa wĩra kũrĩa studio na ndũkire studio hĩndĩ ya wokĩte ũga studio rĩ aya ndadi nake rĩu ndakĩ na touch screen ndakwĩrĩte icio ena thimũ ta ĩno rĩu ngwĩciria rĩu nĩ arĩona ngĩingĩra live twatiga twamũ surprise hau Kangarĩ na Wanyambura Wanyambura nĩ ũmũĩ ndũĩ Wanyambura haiya ndũĩ Wanyambura ndũĩ Wanyambura serious ndũmũĩ haiya nĩ ngũkwĩra no rĩu nyaga geithĩka mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Sally Favor ageithĩke mũno no nĩ mami witũ ithuothe ti witũ ndĩ wiki nĩ nginya wanyu nginya arĩa matarĩ haha nĩ mamu wanyu inyuothe nĩigua thimũ ĩkĩgambagamba haha ndĩmeng'etie haha atĩ au ndamenyerete kamera haya Felicia Hutchinson rĩ agĩikia 2,000 iga ngũgũrĩre cukari Iva rĩ mũrata wakwa rĩ agĩikia 500 ngũgũrĩre cukari ona ũngĩũretwo arĩci rĩ agĩikia 500 iga ngũgũrĩre cukari na naririkana Maina Maria nĩuga nĩikia 5,000 nĩgetha ũgũre gacukari ndĩrĩ kuona rĩu we wĩ mũrathime we ũkĩrĩ mũrathime wewe mrathime muno msalimia sana and we appreciate her for bringing you in this world wonderful man thank you so much Joga akikam town atakura keki ya Joy Deli ucio nake gathie town he keki ugareherwo ya kambuni ya mundu gwitwo njoretwo Joy Deli thank you so much nije mamu ararigwo mwiha ucio niguo ndu uragia mam arigwo atiriri ni hanani ndiramona no ndramona maithori ndramona mamu aramwetha haskiri ndio nĩkarĩa kũmuona this is my mom Agnes ndaretĩkia atĩ wĩ mami witũ atĩ arauga wĩ very young mũrĩũka gũcera mũrĩũka nĩ ndĩũka kũmaceria mwaka ũyũ ũtanathira rĩ nĩgũka kũmaceria gũkũ Mary Nyambura geithĩka mamu aretha harĩa mũrĩ Gemi ciumaga na mũciĩ thank you tumesalimika mam we tulete mzee tumuone mzee ndamũtiga Kangarĩ town ndinarika kũingĩra live ndĩ Kangarĩ rĩu mzee nĩwe tũhanaine nĩ mwerũ tani
Mutiga kuona ata itari mweru. Nĩ ngũthi kũmuoya. Thank you muno Eve, nĩ kanya mako gatũma. God bless you so much. Ngũmũrĩ gacukari. Yes, Cyrus Firigi, hello brother Githiria Maitu, Apostle Kahonoki. Itheka muno Apostle Kahonoki. Oh, ni mom Mojiari Alice Idisho. This is my real mom, my biological mom. Yes, mere duta geitheka Alice Idisho, thank you. Beatrice Marango. Ate mũrarigwo ka ndĩ mweru. Ko ndĩ mweru, ndio nĩ thimũ ici ire. Rimwe nĩ ihĩngĩca mũndũ. Ta rĩu ingĩroria mwena ũrĩa wĩ riũa no muone ndĩ mwerũ. Mũgeithĩke inyuothe. Ngwendaga mai mamwe mũgeithie na nĩ amũgeithia. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ mwaiganĩra na mũgĩe na mahinda mega. Nyambe ndĩte cabaci ngũrugĩirwo. Ĩni tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Koguo ũyũ nĩ mami wanyu inyuothe, ti witũ wiki, nĩ mami wa Hiramu, nĩ mami wa Isaac, nĩ mami wa Virginia, nĩ mami wa Alice, nĩ mami wa Kamondo, nĩ mami wanyu inyuothe, ona arĩa matarĩ na mami yao, mũrathimwo mũno makĩria. Je, Wanjiru chapo ziko wapi? Ziko huku, zishapikwa tayari. All right. So, thank you so much. Mbarikiwe sana. Jean Joyce, Merichka, thank you. Asanteni sana. Reke nyambe nyonie mamu wa Nyambura tondu iga ndamui. Koguo reke nyambe ndimuonie. Oh. Atiriri, muriga mutiwe wa Nyambura. Ndimuonie kidogo. Wacha niwaonyeshe kidogo. So wa Nyambura kiribe uria no uria uria mamuita wa Nyambura mamuita wa Nyambura uria ucio etagwo wa Nyambura wamuona riu no amenya Nyambura no o mamuita wa Nyambura ni riu koguo thank you so much kendekererie mamuge na mahinda mega na mbarikiwe asanteni sana yes ndona we umuthiri we haria guikara ngwisi no gucitara haria guikara ri ndeciria no gucitara tondu riri ndiakiona andu no guike maraikia ni ndiakiona haha ona Apostle Kahonoki ri akamuga no handu riu we ngwisi haria guikara thiri abothi ugacitare so thank you so much mugena mahinda mega cio ni my mom na amewasalimia sana mbarikiwe turekeria hau.